ya mbere tå rä irimå må no ina irimå cia kanitha ina irimå cia Ngai reke ngwä re we ndå ngä hota å tarä na Ngai no Ngai ndarä å ndå akaremwo tondå ndå rä ho cåcå nä akua nä kä Ngai angä remwo gwä ka wenda kå njä ra Ngai e macakaya Ngai e macakaya tondå mangä rä ti nä athiä hinya å cio å rona wä naguo å rona tå rä akä gu må no athuri makiumä ra haha mwathani Ngai arogocwo njätagwo pastor Mwangi ihunjagia kå rä a å rona tå rä andå akä gu må no ndingä thi kanitha icio niä ndirahangä rwo nä må ndå salimia jirani yako mwambie Yesu anakupenda ndindahangä rwo nä må ndå atä rukia Bwana rekei ndä mwä re inyuä muonaga tarä å rimå tå reka haha tä reke maikare kå u mekithie ndoro na Jesu wao no na å guo twä inithagia o å guo ndä rehunjithia o guo noguo Jesu witå akeå kithia na ithuä twä thithie nawe wä tigithio wega witå ahunjia ithuä må ndå angä agå ke muoyo no tå kareherwo karega no menye ithuä gå koma haha tigatanie hihi mwegega itatinda ngä gia family gå komio å guo either wä må honoku kana å tarä må honoku hena bahasa family nä ä ragwo bishop nä arä kia gå ikia tä ri må tikä muone hau kona mama wanyu oka må gathe bishop hena kanyamå tå kå iwä ta family no njage kå rä a må hothi å guo rä u atä ahunjia nä maiyaga mä hothi no nemwo kå rä a må hothi waku no na wä haha no ngaå rå ma Bwana Yesu atukuzwe mundu uyu wari mugi koherethi wari mundu mugi muno na mandiko mamwitaga ari mwarimu akirora maundu maria mothe agira andu undu uria onire mwega ne koririkania andu ririkanaga Jehova Ngai waku hindi iria wina wiigo wa nyama tutikenaga muno na no wega ke twarie ma tutikenaga muno riro hunjiti aria mbere wetana kuhonoka goka mundu utarona anyitete mukwanjo ekanira ha na magai mundu ucio tarona Ngai wa matwini maitho macio morire koko savana ndaciaritwo guo morire koko savana hindi no wathia kuku dance spider riu ni acio ndirareherwo okay inage hau ina mete Jesu we unyendete ningurira ariwe tira mbara inene akahonoka wiki igiri akamahoria gutire kindu kingenagia tariria kuona Gen Z mayurite JCM makirira Ngai magitungatira Ngai wao hindi iyo niguo Ngai aramabatara kuririkanaga Ngai mũmbi wanyu rĩrĩa mathĩna moka no rĩrĩa mwĩ starehe-inĩ mũtiririkanaga Ngai rĩrĩa mũraruga cabaci ndũngĩona rwĩmbo rwa Ngai hau rĩrĩa ũraruga cabaci ũriganagĩrwo kana nginya wĩ mũhiku ngoria nũrũ na nyenda rĩrĩa hinũ taranyona rĩrĩa no reke cabaci ciage gũkorwo nĩ hĩndĩ ya gĩtheri na nĩ gĩtheri kĩũmũ Ngai noyo ngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũi atĩ maũndũ rĩrĩa magũkora ũru hĩndĩ ĩyo nĩguo ũre-associate na Ngai no rĩrĩa wĩ in the comfort of this world ndũririkanaga Ngai ũrĩa wakũmbire. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani Ngai arogocwo. Ũmũthĩ no nginya mũndũ aririkane Ngai ũrĩa wakũmbire ndagũbatara rĩrĩa ũtarehota atĩ rĩrĩa ũrang'ang'ana thibitarĩ ugietha riera muthuri umwe hindi ya covid atwarirwo thibitari rira atwarirwo thibitari atwireraga andu ni akigu ni gutungatira Ngai atwireraga andu na gutire Ngai ucio mugaga rira arwarire hindi ya covid muthuri ucio rira arutirwo baibo-ini ya mibira anjirie kurira akiurio ni kikiuru akiuga ni ndaconoka muno tondu kuma rira ndaciarirwo ginya hindi yo covid irangorire ni nduire hihitie na ndire ndacemania na mundu akinjitio na 10 ya riera riria hihagia riu ndacomorwo mibaibo-ini ndanengerwo biro ya milioni 5 na njikiritwo mibaibo-ini iyo wiki imwe akiuga ni ndetikia
ni kuri Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Twitana andu mahonoke andu magaturoro. Kwaja nyana kesiriga mwanake tani nikidireka na makuota maya. Sasa ona uchali. Sasa ni anatuambia pale ana zile mangu amevaa. Yote makaro mtumia wako makona joyo uraigana. Sasa ona udem. Uza sasa si angekuwa sasa anaingia pale 7D. Sasa huyu jamaa amempeleka ati amekuwa bishop, ati amekuwa pastor sasa. Si hata anamrukisha stages za life ni aroge na akona Yesu. Na tokomrogia stages niko muogera ginya ciana igiri. Agithie kuinithia hau kuku dance akarikanaga ena kihina muire ririkana irocio Ngai ririkana ma uria Jehova Ngai waku atirira raba ugetha riera mahuri mahinganire niguo rera mundu chetera pastor jetara icide mude na hinya na yo turia maru rewe na hinya ni ndigahoera mundu bande ko muga ati mundu atoranagia ne ko turia maru ai ko gutoranagia ne go turia maru maturie we na hinya tingo hoyagiro tamburukite na ginya nduramenya uga mwathani Jesu ndorete njira wone andu anyu ndaria no ni njuni arauga na ngoro utire ati utire ngoro mate komo igaga atiriri niwihite na kanua gaku koimbure ati Jesu ni mwathani angikorwo urenda ngoka riria kanua gaku gatangiumbura ni uriganeiru no cio ngeririkanaga mwire kuriganirwo ni kuru muno. Bwana Yesu asifiwe. Kuriganirwo ni kuru muno. Praise the name of the Lord. Kuriganirwo ni ugwati munene muno. Na kihonoko ini korwo he maundu maratuthiira uru in salvation ona ithwe maratuthiira uru ni kuriganirwo. Atuika mamuhunjia mwega ma wi muthinguma wi muhunjia muthinguma urathi gukinya durakufia urona ginya gukufia tari wihia na wagaithio uragaithika na tutor. Hello Bishop. Uragaithika na tutor theri reketu Ngai akuhingurire miaramano kanitha gakinyia andu ngiri bodyguard ithatu ashirika maikagio na niwe marenda kuona rogeria kuona wana ucio JCM rona bodyguard ucio niwe ingihura ati ashirika maikagio guo ugacenjia mikawa turariaga nawe matumbo haha na minji tukuonaga na maselfie mikawa eno minene na uraturaga wiraga Ngai na ari korwo wanyandandura Ngai agakuigua no thingu waku agakwandandura hindi yo kamenya nginya giti kia mwena wa dereva gitingikarirwo ni mukaguo ukajia kuiga arimu asadi hau na tu yuthi turia tucua kanitha-ini ni tuuragucio gekira hau owe weraga Ngai nginyiria andu ngiri imwe na ningatura njiraga andu ni uteithagia mundu. Praise the name of the Lord. Tukariganirwo muhunjia kajia kuria mukwa kajia nginya gutigagira kanitha gacitigaga igwa giokirwo itho ajiro no urahunjia kama Ngai nduri kuo ndire kwenda thie mission na ti mission wina guku kurure tubira ugacokaga hwaini unogete no gekomithia hau ta nguo ikuite na tondu kuri urari mama kuhuti ukajia guthioma titho wajiko I have missed you riba shantara bazikitile mazatala babaze na nikono gawe muno no ratuire maruini wiraga Ngai nari korwo ni korwo he kindu kingenagia ni mwihitwa wa hana erire Ngai ririo kahe kana gaka to nie bata wakwa ndirenda njiare njehererio kinyurori gia Penina ndirio ndungi ndirenda Ngai ni ndirenda tu ohingure ndeno kugia mwana Penina akire na mwana ucio wahe nie ningagucokeria tondu already nindetwo nyina wangania ona atari ha mandiko maruga na keriria kinyirie mahinda akimuoya akimucokia Shiro mwihitwa kwaga kuriganirwo. Praise the name of the Lord. Bishop nikio muthuri ahurire ruhini urakiriganirwo ni aragirio wega nduririkane riria wa mwaragiria wega mutumia marathire kwa muganga aramwira nie ndirenda uhe ndawa cia gukigia ithe wa mburu urenda akige niki to ndire ndakoma muci ucio itahuritwo makofi matatu
mugaga akimwira atiriri ingi akumukegia na nguthondeke na ndimuthondeke no muthondeke ndakahurage haya muthondeke na ni uthondeke akirwo no na muthuri akinya ugu itha wa mburu akinya oguo ona utekite ndu o wothe ugakundaga mai ikaigima no gaikara na mukanwa nginya mukome wone ekuhona oro riu itha wa mburu kama akagutha mai ikaikop akaruga ageka maundu maria mothe magathi toro magithia akinyito ore anyito ni toro akamameria ugakia nikyo kera rucini itha wa mburu atano ima ningi akameria ki agicoka kwa muganga after 2 weeks akimwira kagwire muganga nie ndihoretwo ciumia cigana niki kiari na thina na mutumia ucio kanua karia tumuraga riu kameragia nikuriganirwo nigukiragwo andu maganagira iteo nginya orataini nikuriganirwo andu maganagira iteo nikuriganirwo ongiaga kuriganirwo ni ukuturohete andu aria ngigitio. Praise the name of the Lord. Ate murithi ate erwa atia hindi yaku ya wethiri ririkanaga Jehova Ngai waku. Muira wa matuko mauru moke no aigua ne kore matuko mauru maroka. Praise the name of the Lord. Ne kore matuko mauru na ne maroka. Hindi yo we sawa. Hindi yo rahota kuhingura maitho. Hindi yo rahota kunyita kindu gakiruta thi ugagitwara iguru. Hindi yo niguo njagiriru ya kuririkanaga Ngai uria wakombire. Hindi yo nio njagiriru ya kuiguithanagia na Ngai uyu wakombire. Ngai uyu wonire ni kwagireire aguthunge ndaini ya maitoguo nigetha ukorwo wi muoyo. Ngai ndarerwo aririkanwo ni arwaru. Ngai ndarerwo aririkanwo ni andu matarehota. Ngai arerwo aririkanwo hindi iria mundu ena hinya. Ona Yesu atukuzwe. Korwo he undu ungenagia ni Ngai kundirikania we hindi iria ndona gothaita ngicoka kanitha. Mathani Ngai arogocwo. Hindi iria ndona gothaita ngicoka ungiona kanitha uria ndatwarirwo hindi iyo ndamurwo urore kanitha ucio norore ngari iria yarugamagio ni pastor hau ni acirika ungiaiguireire tha tondu ngiecirie nio mangurire ngari iriku na kindi iyo aya ni moi twatwarirwo kanitha tari nginya nacio ni ithuĩ na moba mtwakire. Bwana Yesu atukuzwe. Kioro giakinyita na no ithuĩ tukina nguo ici ni hakire o kawira riu ona kihigi kurorete u hindi yo kanjo ya kuumigirire handu a Ngai ngira moba twambe tweherie giconoko kiriku kiria ngenagira Ngai ni kundirikania we hindi iria ndari na hinya uria andu meciragia uyu ndangicoka kanitha uyu ndangienda Ngai ahetwo ngari teno uyu ndangienda Ngai ena mbeca na ritwa tariri. Hindi iyo niguo ndonire njagiriru ya kuririka Geto itwate ndani na tuikaranie kayo weti agia niende milione. Hindi yo wabataraga Ngai. Hindi yo wari umuririkane. Hindi iria wari na hinya wa tungata. Hindi yo niguo tamwendaga. Ririkanaga Jehova Ngai waku hindi iria wina withi wa nyama. Bwana Yesu atukuzwe. Riu wikarite